Magĩkũngũĩra mũthenya wa ciana iria iciaragwo irĩ na thĩna wa meciria na autism, maabithaa ũbarũthi wa Japan gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mahingũrĩte ceceni ya mwanya ya gũtungatĩra ciana iria cirĩ na mathĩna maya mwena wa Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu. So I'm very happy that we are able to support this facility. I personally hope that all the disabled children in the school will able to have fulfilling lives and to contribute to the society. Nĩ kwendekithĩtio kũhĩtũkio kwa watho wa gũthaitĩra andũ arĩa marĩ mawathe, arĩa akũrũ na ciana iria iciaragwo irĩ na mabataro ma mwanya nĩguo thirikari ĩhote kũmatungatĩra na njĩra ĩgwete. Ĩcarie mbia ĩthondeke center ya andũ akũrũ kũrĩa andũ akũrũ mangĩthiĩ maikare thĩ mathimwo macecwo nĩ ũrabatara mũkwanjũ nĩ ũrabatara macini cia kũigua nĩ ũrabatara macicio na coke hakorwo he handũ mũtumia mũkũrũ na mũthuri mũkũrũ angĩthiĩ ahihinywo magũrũ ahihinywo mũgongo ĩtagwo physiotherapy tondũ andũ aitũ akũrũ matikũraga nĩ kũrwara makũraga nĩ kũrekererio. Mũndũ angĩrekererio mũnyiginyigi wĩkũnje kũnjũra nĩ rũgano tũgũkorwo twĩna mũbango wa mũndũ wothe ũracokire ũrarĩ na biru ĩrahĩtũkĩte public participation biru ĩyo ndĩgũcokio riko rĩngĩ ĩgũthio na mbere harĩa ĩrakinyĩte na biru ĩyo yakwa ya andũ. Watho ũyũ nĩ wa kũhotithia thirikari gũkorwo na kĩgĩna kĩa mwanya gĩa gũtungatĩra andũ aya, ũndũ ũmwe na thirikari cia kaunti gũkorwo na gĩikaro kĩa mwanya gĩa kũmatungatĩra, hamwe na thibitarĩ nene gũkoragwo na wodi cia mwanya cia kũmatungatĩra rĩrĩa magũmĩrwo nĩ mĩrimũ na gũkoragwo na ndagĩtarĩ ao a mwanya. Nĩ mũkĩĩ tũtikoragwo na privacy thĩinĩ wa wodi citũ cia thirikari. Rĩu ndĩroiga nĩ tũthengerie ya kũrũa itũthoni ĩyo. Mũndũ mũkũrũ nĩ atwarwo wodi ya andũ akũrũ nĩ arigitwo nĩ ndagĩtarĩ ũthomeire maũndũ ma andũ akũrũ na wĩna mĩaka ya gwĩtanio na akũrũ. Tiguka thecagwo cindano nĩ kairĩtu kararĩkirie nursing haha mũthenya ũngĩ kangĩmwĩta guka atĩ nĩko karamwĩra hũgũka na gũkũ ngũmunde mũkuha. Nĩ watho ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kiambu Ann Mũratha ũrĩa ugĩte rĩrĩa ũgatengemanio mbunge-inĩ nĩ makanyitanĩra kũhĩtũkia. Kana agenda ya andũ aya no yarĩrĩrio tondũ ũritũ ũrĩa makoragwo naguo maiguata maikaraga thĩ yao na nĩ ũndũ ũmakorete ũrĩa ũngĩkora mũndũ ũngĩ o wothe ona ũrĩa ũtareciria no ũmũkore. Rĩu koguo nĩ ihinda rĩega rĩa gwĩciria ũhoro wa andũ ta aya, nĩ ũhoro mwega wa gwĩciria ũhoro wacio tũrauga akũrũ. Ta rĩu akũrũ nĩ matuĩkire nĩ marĩheagwo mbia ciao ciumaga rĩmwe na rĩmwe, angĩ matirĩ makinya kũheo. Rĩu koguo kwĩna andũ aingĩ mũno mararĩa thĩna mũno bũrũri ũyũ. Cikaro nyingĩ iria itungatagĩra ciana iria ikoragwo na mabataro ma mwanya hamwe na arĩa akũrũ kana arĩa marĩ mawathe ikoragwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa andũ kĩũmbe kana kanitha, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ikorwo na marĩhi ma igũrũ, ũndũ andũ amwe matangĩtiria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.